Mũtitũ-inĩ wa Kĩambico nĩkuo atumia a kĩũngano kĩa Women's Guild a kanitha wa PCEA Parish ya Murang'a manyitĩte itemi rĩa kũhanda mĩtĩ ĩtanyihĩire 5,000 makĩnyitanĩra na maabitha a rũhonge rwa kũramata mĩtitũ. Ũndũ ũrĩa ingĩũria atumia arĩa angĩ, nĩ kũrĩ atumia aingĩ makanitha-inĩ maingĩ, to gũkũ gwitũ PCEA, nĩ kũrĩ ACK na makanitha maingĩ maingĩ, onao merutĩre tũke tũhande mĩtĩ. Tondũ tũtirenda tũhande na ũndũ wa Guild Week, tũrenda tũhande nĩ ũndũ wa future. Na ũrĩa thirikari itũ ĩrauga nĩ wega tũhande mĩtĩ. Mũtungatĩri wa kanitha ũyũ Kamau Nderitu akiuga marahanda mĩtĩ ĩno arĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra kiumia gĩa atumia na mĩaka 50 kuma kanitha ũyũ wambĩrĩrio Murang'a. No hoe ta mũtungatĩri, tondũ ithuĩ ta atungatĩri nĩ tũrĩ arĩa matũrũmagĩrĩra na matũthikagĩrĩria na nĩ acirika aitũ. Tũngĩ nĩ wega kũigua rĩtana rĩu rĩa president na gũteithĩrĩria kũhĩtũkĩra acirika aitũ kũhanda mĩtĩ. Ta rĩu he handũ twĩkaga mathiko ma mũcirika ũmwe witũ, arĩ na mĩaka 50, na tũkĩana mũgũnda-inĩ wake tũhande mĩtĩ 50. Koguo no njĩra ĩmwe ya kũhũthĩra magongona maitũ ma kanitha kũgathĩrĩria na gũkinyanĩria matanya ma thirikari. Mũingĩ ũthiĩte na mbere gũtarwo bata wa kũramata marĩa matũrigicĩirie ta mĩtitũ na njĩra ya kũhanda mĩtĩ ĩrĩa yagĩrĩire, na ũyũ nĩ abithaa mũnene ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩtitũ gũkũ Murang'a, Eunice Njoroge. Ya Murang'a thĩinĩ, kũringana na target ĩrĩa tũhetwo within 10 years, twagĩrĩirwo kũhanda mĩtĩ 134 million, kuonania nĩ maratema itemi kũnyihanyihia target citũ. Na thĩinĩ wa Murang'a County, tree cover itũ nĩ 27.8% na twĩna potential ya gũkinya 35.62%. Koguo ũhandi ũyũ wa mĩtĩ twanyitanĩra na ũguo twanyitanĩra na PCEA arĩa mũthenya wa ũmũthĩ me atumia makĩria ya 100 a Women's Guild, nĩ tũramenya nĩ tũgũtuĩka a kũhingia kĩoneki kĩa mũthamaki witũ wa bũrũri. Atumia meranĩire gũthiĩ na mbere na ũhandi ũyũ wa mĩtĩ. Yakwa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno mũno mũno, nĩ tondũ nĩ tũkire mũtitũ ũyũ nĩgetha tũhande mĩtĩ. Ũguo niĩ rĩtana rĩakwa nĩ mũndũ wothe ũrahuhia rĩera rĩrĩ tũrahuhia a make sure nĩ ahanda mũtĩ. Tondũ nĩ aheanĩte nafasi ya atumia kuoya itemi thĩinĩ wa nature na kũmĩmenyerera nĩgetha tũtuĩke a kũrũgamĩrĩra nature. Nĩ tũronire ĩkĩyũrĩria thutha wa matuĩka marĩa maragĩire, marũĩ maratuĩka ma kwĩyethera njĩra, na tũkona ũrĩa nature ĩngĩka. Koguo nĩ ihoya rĩakwa o mũndũ harĩa arĩ etĩkĩre kũhanda mĩtĩ kuma 50, kana nĩ mĩciĩ-inĩ kana nĩ makanitha-inĩ, tũnyitane ithuothe nĩgetha tũrũĩrĩre na tũrũgamĩrĩre nature, tondũ nĩ tũronire no ĩyũrĩrie. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũtitũ-inĩ wa Kĩambico, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.